Muthenya umwe thutha wa ataramu 290 aria maheanaga motungata ma mwanya thibitari-ini ya Kenyatta kuiga miro yao thi, thirikari ni itumiite mbiraru arigitani thibitari-ini iyo niguo gutangikira arwaru na makiuria aria marabatara utungata wa mwanya. Mwaria wa ruhonge rwa mbiraru Paul Juguna akauga uyu ni umwe wa mawira maitu guteithiriria arwaru aya maragirika. Marigitari aitu magutungata thibitari-ini ya Kenyatta o nginya marigitari manine Mugomo. Motungata ma urigitani marathararire thibitari-ini ino ya Kenyatta muthenya wa ira thutha wa ataramu a morigitani ma mwanya kunyita kiama kia marigitari mbaru na kuiga miro yao thi o nginya makaya ma arunao maiguo. Doctors, the lecturers, the professors, the consultants from this college who number 290 will stand with the doctors in the rest of the country in pursuing what is rightfully theirs. I want to repeat, there is nothing that will let doctors go back to work except the implementation of the collective bargaining agreement. Ndũgamano ĩno ndĩgũthiraga yatĩra guku ikundi 17 cia aruti a wĩra mathibitari-ini gũikia mũgambo wao thigithigi-inĩ ĩno na kuga onao nĩ mekwenda gũthikĩrĩrio nĩ thirikari kuria maugĩte matikoretwo makĩrũmbũyanio nao ta ũrĩa kwagĩrĩire. The challenge that we are having that nobody else is being listened to. We are seeing a counter offer for doctors, not for anyone else. So we are saying this stalemate is a sabotage within the ministry. Let government give us serious people. And if devolution occurred, we are asking, what are we doing at Avi House? Ihinda-inĩ o rĩu kiama kia nurses gĩtirĩ kĩraiguithania na thirikari thengia ya kũgĩa na gĩikaro kĩa mũthenya mũgima ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Afya House na minister wa ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.